muhotoro ekaga anyitagia taru o mundu aranyitia kuringana uria hutite ungirora mundu taru nona kiai ora muhia Frank ni kuyuraga re uraga naguo o mundu agathaga kuringana na uria araho gutiri rumwetigagio wa murini ya kugeka andu na kumaruma wona Sunday kwahothwo 30 shillings ti waje kunegena kou andu metiragia ndiratungata hatia riu ni ugathe munyamu ino hindi ya kimera nigeka atia twaje kurora hau ni ongirake oraitaga muhothi na kiondo wathie kundu wina expectations ukore githeri ti waje kunuguna ndunamurwo uria ge nguku wamurwo uria geke atia andu wathie kurathima mucio wa mundu wakora gutire kindu ugakaria maembe macio me mugunda wake tondu wira ni uhutagirwo na nigetha wage a room for curses ukanyitia muhoto uyu ni uhoti uyu niguo mundu arumagia ugathie tatho ariga ya mugoma ukaga kuonwo ni uru tura wihotorete muhotoro uyu na ni uhoti munene muno wa gukugiria na gukuririkania Johana eberu-ini ariaga ngigi ohete mukworiku wira uyu ndunoka gutonga ndunoka guthina wanyita riu ndigakwamura wanje kuona Prado mutwe ino wicirie horo wa Prado wikore gatanga-ini ukinyite mwigi uthiete na guku saba kurathima andu tondu Ngai ugutungata uria Ngai ekwenda no ti uria we ureka atia urenda na kwoguo muhotoro uyu wamukire in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Mujaga motoro ndio tinegwo ndikae kunino ni thucia kwa magoro ma iye nyagatengera tethwariga ya mugoma Siaka magoro iye nyagatengera tethwariga ya mugoma riu haha hena mutharaba nigua tukiuga unyite na guoko ni jikara nawe ikuwe mute akwa pero chikara enawe madina ni mohe nigeda udaye kutana maina rawega ha no korona mwathani ha nirona mwathani ha mwathani ndatuire mutharabaini ni ariukire kuma kuri akuo mutharaba uyu ni waku wakwa mbiru ha ni orecuria ta kinanda kiria ndahunjia uhoro wakio ha ni haku ndakunengera mutharaba waku wa gwika atia nona aya o mundu na wake wa gwika atia ni kiririkano ati no uria mbo aya rona ati amokite gukwira aya no magakwamba aya onako kiuma kwa mutumia wa ndigwa nyanya cia tuku teuma ko mutugatiri mahoya na hindi no rabateria muvuto ukari gwatiriri ukoregete guthi kuhoya kuo rucini niki ukinyitagia musibi ugakorwo we ambite ha tajia kwanderia sirika ya maguta na mai na iboyu na itambaya na misumane na kumera moke na mabanga ate kwina ibada ya gutinangia saitani wone okiamboha kirio hetwo tu uheane amen ukabwo muno ha taiga mutumia uyu uru wone okiambwa itaga mutungatiri
na mukari ndwarari cia magurure cia mokore ni mukura nyungu hana huko kuhuria na ni mutungatiri wa boko hoyo no waku akwambiru umenya ni ndigoka ukiambo ona no jorio huyo ni wa kanisa yako huyo pastor amesemekana huko Maragwa no reke njigwe na ule pastor amejenga gorofa ni wako ni ule pastor amesomesha watoto wake mpaka wana graduate akira wakwa no riria ngaigua wihumbite thoni ni hogoka tukaigua mohoro-ini muhunjio mwe Maragwa kwanikwo king'ang'a-ini na koguo mukira mutharaba waku akwambirwo in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy. Bishop waku ndari hau riu niwe wi hau tua matua ma gutuika mundu mwega uturanie na andu a Ngai wega na mature makwendete na maguthikagiriria rendo rehe giti kiu ni kurikia ndirarikia andu a Ngai nigetha tukarie mundu ni aturugeire ni kurikia ndirarikia na no nginya ikarira hau ndie ndirakurikiria no ricoka maru-ini thogora wothe njeri ni guturia maru na niĩ karira hau Mwathani wagwĩtirĩrĩria riti cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo arata na mĩago ya thĩinĩ harĩ bata haha ri kira-ini giki he maundu renda kurutana haha no na nyua Kristiano mutege matutaki munyite haha maya metagwo mai. Water is a sign of life na hindi ciothe mai mangigwetwo kuiguikanaga uturo hindi ciothe kungigwetwo riua inene tuiguaga ni kwagia ki aragu turenda utuike muoyo kuri itura ria Maragwa ndukende kumenya ahunjia aria angi mari uragite nginya hakorwo ni kuri mari uragite tuika muoyo ariwe. Don't complain around, tiga kunegena, tiga kuga ahunjia aria angi ona ni mageretie ni ndiu. No, you are now becoming life in the town of Maragwa. Okorwo anake ni megutiga bangi ni wogutuma, angorwo anake ni mekuma mitaro ni we ogutuma, tiga kuga haria mbere ni haria ahunjia angi maremirwo we ni we ogutuma. Kiria aria angi maremirwo mundu atuite matua magutuika uturo na muoyo ni arehaga. Danerwo Bishop Ben arageria kuhe andu tuindo hau angi manageria ma nie ndire acio nie njitagwo Ben acio maremirwo ri nio mathiagire nio tuga ni tukaigua migambo ya aria mathire tondu gutire kindu kingi ungiigua ki andu aria maremirwo no igire migambo ya aria mathire. Be a voice in this town na ni twarekereria neema urwetikirwo ni anake, urwetikirwo ni atumia, urwetikirwo ni athuri, ciana irokwenda tuika mai ma muoyo kuri ciana icio. Mundu wothe wacemania nawe agukunda ni akenere mucamo ru makanwa-ini gaku nikio twekira mai hau. Number 2, uwitagwo atia? Uwitagwo cumbi tacuna waigua atia? Waigua mucamo. Nake Jesu akiheana ngerekano akiuga atiriri, cumbi ungiaga mucamo ni guteo teago, na wona wateo ukaragwo na maguru. Waragwo tondu niki? Tondu ti kindu kina kiene na ni kindu gitari na mucamo. No riria wawikira kanua gaku ri waigua mucamo. Maina kiria gitumite andu aya Maragwa macokanirire guku hari undu uracama. Riria mucamo ucio kora ginya kihi gagwitaga man we man no thaisi andu aya marurunganite haha. Riria nie ngaigua andu manjita man ni ngaiguira kiha tondu ni ngamenya ubishofu wakwa ni waga mucamo.
riria kaigwa andu manjita muthuri uria ningamakana njurie ni atia itaracama. Cumbĩ ũrehaga mũcamo, na rĩrĩa ũkaga mũcamo nĩguo ũrĩa warangĩrĩrio thĩ nĩ Pastor Frank. Ũngĩwĩkĩra hau ũcoke uruge, no wage kuoneka rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩkagĩra andũ makaga kuoneka, no mũcamo ndũnathiĩ. Maĩ maya mena cumbĩ, maĩ maya ndekĩra hau ndauruga, cumbĩ waga kuoneka. No wĩra wa cumbĩ ũrĩ maĩ-inĩ macio. No one can ignore the taste ya cumbĩ maĩ-inĩ macio. To nginya ũtungate wĩrwo nĩ wega. Nĩ kũrĩ andũ ũgatungata mone tarĩ o nginya wĩke guo tondũ wĩ mwamũre. Kũrĩ kana ũkarĩhĩra thukuru nyina kana ithe mage cuguri tondũ mareciria nĩguo wĩra ũrĩa wĩtĩirwo. No mũcamo waku ndũgathira kana kau gakĩoneka graduation, kana kau gagĩtuĩka mũndũ wa bata bũrũri-inĩ. Mũcamo no wa maina. Ndũkaneterere maũndũ mothe weka moneke. Marĩa makoneka nĩ wega, marĩa makariganĩra ririkana mũcamo. Are we together? Wa gatatũ na nĩguo wa mũico, maina. Wĩ mũndũ wĩ mũcamo rĩ, ceraga na andũ me mũcamo. Na nĩkĩo haha thĩinĩ wa cumbĩ hatirĩ mboco, nĩ cumbĩ na cumbĩ ũrĩa ũngĩ. Na ona haha ngĩgĩa cukari tũtingĩwĩigua. Ceraga na andũ me mũcamo, tondũ rĩrĩ mboco ndĩrĩ haha, no yatatĩrwo nĩ cumbĩ, no ĩkũgĩa mũcamo. We nĩwe ũrĩgwatagia arĩa angĩ mũcamo, no menyerere mũno matikana kũiye mũcamo. Maina, wĩrute ũrĩa nderire Karu mũhunjia wakwa harĩa Revelation ĩyo ndaheirwo nĩ Ngai ngĩamũra mũtungatĩri ũrĩa. Maina, andũ aya ũratungata aya kwanja aya nĩ gũgũka andũ makĩenda gũkũhĩngĩca aya, makĩenda wĩingate ciarĩndĩ waku tondũ o matiramwenda, makĩenda wĩingate nginya mũtumia ũyũ ũhikĩtie na ũgaciara ciana nake, rĩu marenda gũkuonithia nĩ mũcong'i mwĩna ciana inyanga ithatũ. Maina, nĩ kũrĩ andũ megũka gũkũhaka gĩko. Wĩrute gũcũnaga andũ, wĩrute gũcũnaga. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ngwanja gũgũcũna rĩu, mwĩre nĩ ngwanjia. Bũrũri ũyũ mũrathuranire mũtegũcũna andũ, rĩu rorai mũrauga mbu tondũ inyuĩ mwareheirwo mũndũ mũkĩriganĩrwo, mũgĩreherwo mũndũ mũkĩrwo nĩ twambararie mwanake ũyũ nĩ wa nduthi, nĩ kamwe gaitũ gagwĩciarĩra. Ehe, rĩu mũkĩriganĩrwo, wacerire na mũrata thikũ igĩrĩ ũkiuga nĩwe mwega, agĩkũiyũria 200,000 tondũ wariganĩirwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie na nĩ ngũgũcũna rĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Maina, ndũkanetĩkĩre mũndũ akũhĩtithie njĩra wĩna rũrĩmĩ, ona kũrĩ andũ mahikanirie mategũcũna. Rĩu mũciĩ ũcio ũteng'eranagio na mabanga ũtukũ na mũthenya, nĩ kũriganĩrwo gũcũna your partner. We no kuoya ũgĩkĩra nyũmba Jimmy, kwanja we nĩ ũreka ũhiki. Ndagũthaitha abocone ũmenye mĩtugo yake ũrĩa ĩhana. Andũ nĩ marariganĩrwo gũcũna. Cũna mũndũ ndagĩtarĩ, tondũ andũ aingĩ matirĩ na mũcamo, no nĩ ũndũ wa gũthiĩ ta andũ rĩ, mũreciria mena marotumũra kanua marie. Ũkarigwo mũndũ ũyũ na nĩwe kuonekaga hana mũthuri wĩna hakiri rĩ, ĩkayaria atĩa tondũ ndarĩ. Na inyuĩ mamũnengera aria on behalf of family na nĩ mũĩ ndarĩ mũcamo, mũkĩriganĩrwo akarũgama agacambithia family. O toguo twakĩrũgama haha andũ a Ngai, ũhiki ũyũ wa Jimmy nĩ kwenda gũkenera Ngai tondũ Jimmy kũhikia Rahabu arutĩte mau matatũ. Nĩ kũriganĩrwo mũriganĩrwo gũcũna speaker wa family. Jimmy ona nĩ wagwĩra. Ngai witũ akũrathime Jimmy.
ona muhunjia tugucokeria ngatho ni oguo uri atekerire kumohithania ona mari arwaru ni ngatho muriganirwo gucura mundu uria umeke atia ona Yesu atukuzwe andu nimerute gucuna aria angi ona nie ngia murahunjia kwa ndiramba gwika atia yes nikio igwa ndero ni tuthuthuritie na tukamenya ni abatie kwa hiyo ungitwatumire handu agithi kuhaka andu magutanda kai na JCM ndihana ugu na ari live ati ni nuksi araruta ndaine cia andu na maguru mathambagio na ndibei na maguta maguru na moko ati mehererio nuksi gutire nuksi ni uthi ukarime agicoka agita cumbe na ikonia thi te andu magere cumbe igo maundu macio timo practically gia mucamo na andu moka onawe mutumia wake wirute gucuna andu aya kuri mangikwiririo we wiciragia no dada riu ringi kahura thimu igwe muteja yura hau yohete ngahurio rimwe ni umbu kahura mukaigua muteja ni na yone ciagia no mudada atireke ngwire kai ni manyendete dada uria nginya uria sometimes ingiriganirwo aharaga muthuri wakwa tucwiri twi kanitha ndonire aroire kai ngai akurathime dada ate sonado aria marakwiriria muthuri waku ukwahura thimu igwe mteja wageria wetha makanika yaku igwe yathomeire u makanika wageria kumihanga kurute heho kaura thimu kaigua na no wariganirwo ndi gucunandu cunagai andu thikũ ici ni njunaga andu ratogeka atia ngauninira hau rikia maguru haha ndina guthambia maguru tondu wi ndaguthambia maguru nguririkanie uria Kristo ekire maandiko moigaga nake hindi yo tuko ucio arikia kumahe metha ya mwathani Jesu ni aturirie maru na agithambia arutwo ake othe maguru Petro akimwira nie ndiagirirwo guthambio maguru tu thambia mwiri wothe Jesu akimwira wenda gwitwo munene winyihie wathike utungatire andu akwa ndaguthaitha aikoni bishop waku no guthambia maguru onawe coka revu eno serve God with humility andu aria menyihagia nake Ngai ni amambararagia be of service to all mundu kwendete no takwendete mundu guthuire no taguthuire mundu muhonoku no tari muhonoku wenyihagie no gacoka revu ndacoka nigetha utungatire andu nie njui ndagutiga wi mundu mwenyihia